Rũcinĩ rũrũ twoka kũruta biathara o kawaida na twoka taũni twacemania na kĩmako twakora mwanake mũnini aitĩire nyũmba. Ũndũ ũcio nĩ watũmakia mũno tondũ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia andũ gũkorwo makuĩte rũcinĩ gũkũ taũni ya Kĩrũgũya na nĩ ũndũ ũratũmakia mũno. Ũndũ ũrĩa tũngĩũria nĩ tweterere DCI na borithi marute wĩra wao na makĩgerie onamo gũtũbabanuĩra nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere, tondũ tũtingĩgĩkorwo tũgĩkorwo na ikuũ cia andũ anini o twokĩra tũgakora gĩkuũ kĩa mũndũ mũnini. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmakia mũno na nĩ tũkwenda DCI tondũ makĩrutaga wĩra ũcio magĩkorwo magĩtũne resort. Ikuũ nyingĩ nĩ cingĩbĩte mũno Kĩrĩnyaga na tũkarigwo atĩrĩrĩ, kũbende twĩrĩga gwĩtwo mũcemanio nĩ DCI na agĩtwĩra atĩrĩrĩ security nĩ gũkorwo ĩtaiti. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ mwanake mũnini twakora akuĩte, tũrarigwo tũngĩka atĩa rĩu, tondũ rĩu ona nĩ mũndũ no amake rĩu mwanake tondũ ndũngĩmenya kana nĩ kũita kana nĩ kũragwo. Rĩu nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ security nĩ ĩkorwo igũrũ. Na recently ona mweri ti mũthiru nĩ tũrakoretwo tũgĩthika mwanake ũngĩ mũnini mũno. Rĩu tũrakorwo tũkĩũria DCI na borithi makorwo makĩrora ndeto ĩno ya ũgitĩri, tondũ ti ndeto njega, ti wega twĩna kĩeha mũno gũkorwo tũgĩthika andũ ethĩ o kiumia twĩna kĩeha mũno.